Nĩ ihinda rĩngĩ rĩega nĩ thaa mũgwanja cia mĩarahũko ya mũthenya ũyũ wa kerĩ wa kiumia gĩkĩ, na nĩ mwĩhoko wakwa mũnene no ũrathiĩ na mbere na gwaka bũrũri oro ũndũ ũmwe na kwĩyaka. Nĩ ihinda rĩa gũkũrehera Mohoro Gitau, mamwe ma marĩa tũrathiĩ na mbere tũgĩkũharagĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Ndakũnyita ũgeni thĩinĩ wa ikereka rĩrĩ, niĩ njĩtagwo Kuria wa Gĩcimo, na tũgũkorwo tũgĩteithania na wagaki wa Mũthoni, nĩwe mwathĩrĩri na njĩra ya ciĩko. Tukĩambĩrĩria bengi ya Equity rĩu nĩ yandĩkithĩtie baita ya ciringi bilioni 12.8 harĩ itĩna rĩa mbere rĩa mwaka wayo wa kĩgĩna, gũkũ arĩ gũkũra gwa gĩcunjĩ kĩa 8 harĩ igana harĩ umithio wa bengi ĩno. Harĩ maumĩrĩra marĩa marekereirio nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa bengi ĩno Ndagĩtarĩ James Mwangi, ũtonga wa bengi ĩno naguo nĩ ũkũrĩte na gĩcunjĩ kĩa 21 harĩ igana, na rĩu ũkĩrũgamĩra ciringi tirilioni 1.5. Bengi ĩno ningĩ no yanĩrĩire atĩ nĩ mekũrika thũgũrĩ-inĩ ya insurance, na ũũ nĩ thutha wa kũhetũkio nĩ rũhonge rwa kũramata thũgũrĩ ya insurance, na ĩrĩa ĩkambĩrĩria kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mweri ũyũ, kana ĩrĩa yambĩrĩirie kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mweri ũyũ. Both net total income grew at 28%. Just a slight deep dive to help you really appreciate what drove the non-funded income. The big one is trade finance. Significant growth in trade finance, a focal area where we are helping businesses to trade more, to export more, and particularly to do intra-country regional trade. A push on insurance business. Insurance business is not funded business. It's not on balance sheet. It's commission, it's fees. So we see that huge contribution. So we can all appreciate the growth in DLC. We can appreciate the growth in ELAC, that is Equity Life Assurance Kenya. Customers has now chosen cashless transaction. And we have been amazed that 72% of all our transactions are now cashless. That's the slide, Alex. Thank you very much. Look at the sharp rise. And this then really speaks to e-commerce. Equity has become a payment platform. Cash is becoming a distant second to cashless transaction. People want digital payments. It's no longer about devices. It's enable me to do what I want to do without ever touching cash. The first thing, they moved away from the branch. Now they are moving away from cash. And this can only have a significant impact: reduce the cost of running a bank. The biggest cost of running a bank is hiring cashiers. Haya, tũgĩthiĩ na mbere, onjoria kĩwanja-inĩ kĩa ngari cia makongeni Thĩka kaunti-inĩ ya Kiambu nao nĩ merũmĩte kĩni makiuga atĩ matikwehera haha, na nĩ harĩa makoretwo makĩenderia, kuona matiakuruhanirio na njĩra o yothe thĩinĩ wa mũbango wa gũthondeka werũ kĩwanja gĩkĩ. Onjoria maugĩte atĩ aingĩ ao moire ngombo na nĩguo mambĩrĩrie biacara ici, na ũguo mahota gũtigwo marĩ ahoi angĩkorwo biacara ici nĩ cigũkorwo cigĩthamio kuma haha. Wangũi wa Mũirũrĩ na ndeto ĩno makĩria. Aya nĩ onjoria arĩa makoretwo makĩrutĩra biacara ciao kĩwanja-inĩ gĩkĩ kĩa ngari cia makongeni Thĩka kaunti-inĩ ya Kiambu, no rĩu onjoria aya marĩ na mateta kumana na mũbango wa thirikari ya kaunti ya Kiambu wa kwenda kũmathamĩria handũ hangĩ. Thirikari ya kaunti ya Kiambu ĩrongoreirie gwaka werũ kĩwanja gĩkĩ kĩa ĩka 4, no nao onjoria aya makauga matirĩ na ũmenyo wa kũrĩa marathamĩrio na kũmatiga na hahũ ya gũtahwo, kuona aingĩ ao moete ngombo na iria kwa ihinda rĩrĩ mararĩha. Ithuĩ twakorirwo tũrĩ a mbere kana andũ a mũraini wa mbere kũnyita vioski kana iwanja thĩinĩ wa kĩwanja gĩkĩ, na tũkĩoya marũni kuma ciama-inĩ githa twambĩrĩrie kũdevelop biacara thĩinĩ wa kĩwanja gĩkĩ. Ithuĩ tũtirarega maendeleo, no nĩ tũrarega vioski ũhutio, nĩ tondũ nĩ marũni tuoyete na angĩ amwe aitũ tũtirĩkĩtie kũrĩha marũni mau. Niĩ mwaka wa 2019 nĩguo ndarĩkirie cukuru, ngĩthiĩ attachment, ngĩaga wĩra, ngĩũka haha ngĩkoya nĩ hayanyitwo, ngĩona ngĩkorwo ndĩ ũmwe wa kwĩnyitĩra, na mĩaka yothe tũikarĩte, hakinya kahinda ndĩrona nĩ itakĩte tu. Ndĩroya karũni ka 200,000 ndĩgaka kiosk.
muthenya wa muthe tugambia kuona tukwambia kuingata ndi umwe hutitio ungaligo ngwambia. Pauline Waithera akiuga we okire kiwanja-inĩ gĩkĩ kuma rĩrĩa kĩarugũririo, akiuga o nĩ maiganĩire na cienderio iria marĩ nacio kuona matirĩ na ũhoti wa gwaka cia gĩkĩro kĩa igũrũ. Atĩ andũ aku arĩa makĩrĩ gũkũ arĩa wĩigĩte gũkũ thigari ciaku nĩ ciokire o magĩtwĩta mũcemanio magĩtwĩra twaheo mweri ũmwe mabanda ma makonia tugure black seed na mabati mega twake ibanda na nĩ twagĩkire ũguo andũ aingĩ makĩoya roni ithen ya Uwezo Fund tuko kwa arĩa kwa hasra no tuete maroni kũu tũrarega ciake tondũ wa rĩrĩ twana korwo tũkĩona thoko nyingĩ cigĩthiĩ na mbere na rĩrĩa ibanda ingĩ ciarehwo rĩ ukoraga we urari hau tondu nduri no hoti wa kwirũĩrĩra ri ugakora we ni worĩra. Mweri muhĩtũku gavana Kimani wa Matangi nĩ acerete kiwanja-inĩ gĩkĩ na akĩranĩra gũthondekwo gwakĩo gwĩkĩrwo cabros na oho onjoriaya mekĩrĩrwo matawa ũndũ mangĩhota kũruta biacara ciao mathaa 24 matekwagagio. Wendo witũ nĩ ũmũthĩ ũyũ nĩ atĩrĩrĩ gavana eyumĩrie atwite twiarutia wira kiwanja giki oke atwire mibango ĩrĩa abangĩire kiwanja kĩrĩkũ giki. Ngĩribotera Kameme TV niĩ njĩtagwo Wangui wa Mũirũrĩ. Tũgĩthiĩ na mbere, Minista wa Thothaitĩ na biacara nini Simon Cherugui nĩ orĩtie kuongererwo kwa bajeti na ĩrĩa mathukĩirwo mwaka wa kĩgĩna wa 2023-2024 akiuga atĩ iria magayagĩrwo nĩ bajeti ya ciringi bilioni 15 nĩ nini mũno makĩria. Akĩaria hingo ĩrĩa gwĩkinyĩtie mbere ya kamĩtĩ ya iganda, Cherugui nĩendekithĩtie mongererwo mũigana wa ciringi bilioni 49 igũrũ wa iria mathukĩirwo gwa kahinda gaka na maya magĩthiaga na mbere. Ministry ya mayo nayo no yendekithĩtie yongererwo ciringi milioni 100 na nĩguo kũrĩkĩrĩria waki wa ndemu cia Koru Soin na Uma kaunti-inĩ ya Kisumu na Kitui. It is time for us to organize them into cooperatives like how the way we have organized coffee. So cooperative organizing, aggregating farmers, aggregating producers, the borders, putting them together into one cooperative or forming cooperatives, respective cooperatives, will give the border riders a dignity and decent life, because we can then introduce medical cover, we can introduce savings. Give them the whole value chain, so that they can do with the research and everything up to the way of aggregation, up to the final stage. But when you give some half portion to agriculture, half portion to cooperatives, then you never know who is making things not work. But when you line them and put them in one agency, you can be able to tax that agency, and you can be able to monitor and know where things are going along. Aya no tuthiĩte na mbere wega thĩinĩ wa Mohoro Gitau na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ mũingĩ matũũra-inĩ ngũrani gĩcigo-inĩ gĩa Ndaragwa kaunti-inĩ ya Nyandarua rĩu nĩ ũtanyĩte gũkorwo kĩgacĩrithia ũrĩmi wao na nĩguo kũhũrana na wagi wa irio. Ũũ nĩ thutha wa thirikari kwenja maĩ ma ndobori hamwe na ndemu iria cikũmateithĩrĩria na maĩ ma kũhũthĩra mĩciĩ-inĩ yao. Tabarĩra ĩno na ĩrĩa ĩkinyanĩirio nĩ thirikari nene ĩrĩ na muoroto wa kwarahũra mĩikarĩre ya mũingĩ mwena ũcio kuona gĩcigo gĩkĩ gĩkoragwo kĩgũmĩirwo nĩ riũa inene na no rĩcũngagĩrĩria wagi wa irio mahinda kwa mahinda. Francis Mwangi wa wĩra arĩ na riboti ĩno. Gĩcigo kĩa Ndaragwa kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ kĩmwe gĩa icigo iria ikoragwo igũmĩirwo nĩ moritũ matiganĩte kumana na riũa inene na gũcũngĩrĩria wagi wa maĩ. Ndeto ĩno nĩ ĩtũmĩte thirikari nene kũririkana aikari aya na kũrĩa rĩu aikari marerahĩra maĩ matheru ma kũnyua nĩguo kũmehereria mĩrimũ ĩrĩa manyitaga mahinda kwa mahinda kumana na ũhũthĩri wa maĩ ma gĩko. Akiaria hĩndĩ ya gũthũrima ndemu ya Karamton wadi-inĩ ya Rechaufondo, mũmbunge wa Ndaragwa George Gachagua nĩ ahinyĩrĩirie arĩmi mwena ũyũ gwĩkĩrĩra ũrĩmi wa irio na maĩ maya nĩguo kũhũrana na wagi wa irio. Nĩngwenda gũcokeria National Irrigation Authority ngatho nĩ gũthikĩrĩria kĩrĩro gitũ. Ndemu rĩu nĩ ndĩku gwakwo na nĩ ndĩrathiĩ na mbere na kũmĩhoya ĩtĩkĩre ĩthondekere itangi
andu a area no makorwo makinyua mai ati ona kwara atia ng'ombe na mahiũ na tucoke tukorwo tuna tumigunda tunini twa gukuria mboga nĩ ngũcoka o kuo rĩngĩ hoe mbeca cia wĩra ũcio. Gachagua augĩte thirikari ĩrĩ na mũbango wa kweya tĩri ndemu ingĩ iria irĩ gĩcigo-inĩ gĩkĩ hamwe na kuongerera ndemu ingĩ matũũra-inĩ marĩa matarĩ marakinyĩrwo nĩ ũtungata ũyũ. Nĩ tũgũthondeka ndemu nyingĩ mũno na gũkũ tondũ Ndaragwa ĩkoragwo ĩrĩ in a hardship area na nĩ irekereirio mũno, no tũngĩthondeka ndemu ici nĩ igũthiĩ na mbere na gũteithĩrĩria arĩmi ona kwara ati no meke household irrigation na nigetha tugerie guthondeka nginya nutrition value ya aikari a Ndaragwa. Aikari arĩa twaranĩirie nao nĩ matũtarĩirie ũrĩa thĩna wa maĩ ũmahinyĩrĩirie, makiuga ona mageria kũrĩma irio ciao ciũmaga ona itarĩ irakũra nĩ ũndũ makoragwo mehokete maĩ ma mbura tu. Fact mũngĩũka after a while ndemu nĩ yambĩrĩria kũhũthĩka, nĩ mũgũkora andũ very active, andũ matagacoka kũrĩra nĩ irio ta ihinda rĩrĩ rĩrĩa gũkoretwo na ng'aragu nene, nĩ tondũ nĩ andũ mahotaga kwĩrutĩra mũno na njĩra nene. Tũtũgeragia gũcimba tũthima gũkũ, wacimba gathima ũkora ningĩ nĩ kahũa. Rĩu ng'ombe kwanja wa maĩ na kũrĩma mboga. Naigua, rĩu maũndũ macio nĩmo twĩna thĩna nakĩ. Na rĩu nĩ gũcira maracira, mathirire ndemu ĩrĩ haha. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Ndaragwa kaunti-inĩ ya Nyandarua, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra. Tuthie na mbere na nĩ atĩ mũingĩ nĩ ũrĩtio kũnyitanĩra na thirikari harĩ kũhũrana na ũndũire mũhĩtũke nĩ mahinda wĩgiĩ ũgimarithia wa airĩtu na oho kwaga kũhithĩrĩra arĩa maratwarithia na mbere ciĩko ici. Kũringana na atongoria gĩkundi-inĩ kĩa maendeleo ya wanawake kaunti-inĩ mũgwanja nĩcio cikoretwo cigũmĩirwo nĩ thĩna ũyũ, na kũrĩa ningĩ kũhithũkĩte atĩ kaunti-inĩ ya Embu mĩhang'o ĩno nĩ ĩtabanagio mathaa-inĩ ma ũtukũ. Mbũga Njũgũna na ndeto ĩno makĩria. Ire mũhĩtũke nĩ mahinda wa kũgimarithia airĩtu hamwe na atumia ũgwetetwo ta wagarari wa ihoto cia ũmũndũ. Kũringana na atongoria gĩkundi-inĩ kĩa maendeleo ya wanawake nĩ harĩ bata mũingĩ kũnyitanĩra na thirikari harĩ kũhũrana na ũndũire ũyũ. Hii ni kitu haisaidii mtoto in the 21st century. It is evil and it is painful for the girl who goes through this. Kwa hivyo sisi tunaomba kama maendeleo wanaume watusaidie kwa hii vita. Hii vita ni yenu. Mwalimu yule ataingia hapa asomeshe hivi wa there, nilimusikia Mbaringo. Mũikarĩri gĩtĩ gĩkundi-inĩ gĩkĩ Rehab Muiu ahithũrĩtie atĩ kaunti ya Embu nĩ kũmwe gwa kũrĩa kũgũmĩirwo nĩ thĩna ũyũ na mĩhang'o ĩno ĩtwarithagio na mbere mathaa-inĩ ma ũtukũ, ndeto ĩrĩa eranĩire gũkinyia mũthia. Whether neatly or not, tuachane na hii tabia. Tulifanya alternative right of passage nikiwa provincial care hapa Embu 1996. Tukafanya Tharaka Nithi, nilisema hivyo. Na mama alikuwa anaitwa Leti Kadhuni. Gutina punishment kana gutina undu ucio ungituma utiga to nwarirua na gwatuika ikirirwe. Neo thina ĩrĩa nene mũno twĩnayo Embu gũkirĩra methia. Kũringana na gavana wa kaunti ya Embu Cecily Mbarire, thirikari ya kaunti nĩ ĩrĩkĩtie kũgathĩka mĩtaratara ngũrani ĩrĩa ĩkũhotithia kũrigĩrĩria na kũhukia ciĩko ici. Arĩa mararuta wĩra ũcio mamenyeke na mavirwo igoti-inĩ, na nĩramera ũguo na wendo mwĩngĩ tondũ ndingĩenda makaenda pu mũtumia kuothwa nundu wa gwika maundu mataretikirika thĩinĩ wa watho wa Kenya. Atongoria ya marĩtie hĩndĩ ya mũcemanio ũrĩa ũtabanĩirio mwena ũyũ, kũrĩa mũingĩ ũrĩtio kwaga kũhithĩrĩra arĩa maratwarithia na mbere ndeto ĩno. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna. Tũgĩtigana na icio ciĩko icio ciĩ magigi, tũthiĩ na mbere na makĩria ma andũ 2,000 kuma Rũirũ na matũũra marĩa marigicĩirie ma Gĩtothua nĩ magunĩkĩte na ũrigitani ũtarĩ marĩhi kuma kũrĩ thibitarĩ cia Maselite na iria cirĩ mwena ũcio wa Rũirũ. Kũringana na tabarĩri a mĩhang'o ĩno yothe matongoretio nĩ mũrũgamĩrĩri wao Rosemary Kuria, matacũkĩtie ikinya rĩrĩ kumana na kuongerereka kwa mĩrimũ ya kũharwo gatema matukũ-inĩ ma ica ikuhĩ, ũndũ ũrĩa ũkuruhanĩtio na
kuongerereka kwa ibanda cia kwenderia irio mikira-ini ya barabara rondo mwe na uhuthiri wa mai matari matheru. Mihang'o ino irakuruhanagia atumia aria mohete nda niguo kumanyihanyihiria bata wa guthiaga kiriniki arĩ ta njĩra ya kũrigĩrĩria ikuũ iria cionekaga cia ciana muno wa guciara na niturauga ona tuiritu tutu tunini ona twagia ndari ndugecirie kuruta nda ukio ciare thirikari ni kuhete nginya rinda mama no tutirauga ugienda no ungikigia ndari ndukagerie kuruta uthi na mbere na githomo giaku haria ruo rugukira uke thibitari ni maheanite rinda mama ni uguka uthondekwo nayo kwa ukikora na NHF no wega tuguhudumira nayo but no tukuhudumire na insurance ingi nyingi mathimo nigetha mamenye mathina maya matikana mokere riria murimu uri na hire thiini wa mwiri nigetha okorwo wena thina ukarorwo tene nigetha ugathi na mbere na guscreen tondu ono wena cancer tete cancer ni gukua cancer ni thondekagwo na ikahona ndumena thina wa cukari na management yayo ulcers also ri wakora uhoro wa malnutrition sana gwĩ ciana. Tathie na mbere na mũirĩtu ũmwe kuma taũni-inĩ ya Murang'a rĩu nĩ arathingata kĩhoto gĩake thutha wa gũtũngio mbara na abitha ũmwe wa borithi na ũrĩa kũrerĩkana mararĩ na ndũgũ ya kĩwendo. Kũringana na Miriam Wairimu ũrĩa kwa ihinda rĩrĩ arahonia nguraro njũru cia ũthiũ, abitha ũcio ũrĩa ũkũrĩkanĩte ta Kefa Mũrĩithi atuthũrire gĩcanjama gĩkĩ hingo ya mambura ma gũkũngũĩra mũthĩ wa gũciarwo kwa Wairimu mũkawa-inĩ ũmwe mwena ũcio na kũrĩa metĩte arata nini na nĩguo acokire agĩka gĩko kiu. Miriam Wairimu kuma taũni-inĩ ya Murang'a nĩ ararĩrĩra kĩhoto gĩake thutha wa gũtũngio mbara nditũ nĩ abitha ũmwe wa borithi ũrĩa mararĩ ndũgũ ya kĩwendo na kũmũtiga na nguraro njũru cia ũthiũ. Wairimu augĩte aratũngirio mbara ĩno nĩ abitha ũrĩa ũkũrĩkanĩte ta Kefa Mũrĩithi kuma ceceni-inĩ ya borithi ya Kahuro hĩndĩ ya mambura ma gũkũngũĩra mũthĩ wa gũciarwo gwake mũkawa-inĩ ũmwe mwena wa Murang'a. Alikuwa anataka beshte yangu akamkataa, akakuja akanipiga. Alikuwa ananipiga na nirusha kwa kichaka. Alikuwa anasema anataka kuniua. Kũringana na Wairimu ona thengia yake kũhũra riboti ceceni-inĩ ya borithi ya Murang'a, abitha ũyũ akoretwo akĩhũra gĩthũri akiuga gũtirĩ ikinya agũtacũkĩrio. Azin huu karao amekama amevuruga udem. Mimi kwenda kujaribu kutetea dem nimevuruga pia mimi. OCS ni kama anamdefend. Nimekuja police station, nimeshughulikiwa, nimeenda hosi, nimeshughulikiwa, ndio nimerudi station. Kũrerĩkana Mũrĩithi aratuthũrire gĩcanjama hĩndĩ ya gũkũngũĩra mambura ma gũciarwo ma Wairimu kũrĩa maranyitĩte ũgeni ageni anini mũkawa-inĩ ũmwe taũni-inĩ ya Murang'a, na thutha ũcio maũndũ marehĩrĩra makĩria thutha wa aya erĩ gũkinya nyũmba-inĩ ya abitha ũyũ kũrĩa aratũngirio mbara nditũ. Sasa vile alisikia niko na birthday ndio akakuja akadandia ndio akaanza vita. Amenipiga uso, nimeumia kila mahali yani mwili. Kũhana ũguo mwandĩki ũmwe wa mohoro nĩ arambĩte gũikio ngono nĩ OCS mwerũ na kũhingĩrwo ceceni-inĩ ya borithi ya Murang'a, na ũrĩa ũronekana akĩgutha macini cia mwandĩki ũyũ wa mohoro thutha wake kwenda gũkinyĩra riboti ĩno, no nĩ aracokire kũrekererio thutha wa ndeto ĩno gũtuithanio nĩ county commander wa borithi wa Murang'a hamwe na OCPD wa ceceni ya borithi ya Murang'a ya irathĩro. Kũringana na county commander wa borithi Matthew Kainga nĩ ugĩte ũthuthuria wĩgiĩ ndeto ĩno nĩ wambĩrĩirie. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a. Thirikari ya bũrũri wa Netherlands ũnyitanĩri-inĩ na anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa ũrĩmi nĩ manyitanĩire gũthomithia mũingĩ ũhoro wĩgiĩ kũiga magetha mao ma mbembe wega nĩguo kũmagitĩra kumana na gũthũka. Ũnyitanĩri ũyũ ũkĩte thutha wa ataaramu a ũrĩmi kuma Netherlands gũcera kaunti-inĩ ya Uasin Gishu na kũrĩa arĩmi makoretwo makĩhũthĩra mũbango wa kũiga magetha mao mathito-inĩ na kũrĩa rĩu ataaramu aya meranĩire nĩ kũmateithĩrĩria. Kũringana na ũthuthuria ũrĩa wĩkĩtwo rũhonge rwa kũramata irio na ũrĩmi rwa bũrũri rwa FAO gĩcunjĩ kĩa 8% kĩa magetha nĩ makoragwo magĩthũka na oro mwaka nĩ ũndũ wa kũigwo na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire. The productivity is lost later on, which is bad for food security, which is also bad in terms of the incomes. So we hope, together with IFC, together with the government, together with the county government, but also together with the private sector, to work together
to improve the warehouse receipt system in the country. We really think by addressing this warehouse receipt program that we can increase the productivity, that we can make sure that the incomes of farmers will increase. They therefore help us and help our farmers to access credit facility by using their produce and collateral. We are committed as a county government of Uasin Gishu to support the warehouse receipt council and any initiative or programs that are aimed at promoting aggregation and warehouse receipting. I wish to acknowledge International Finance Corporation IFC for supporting private sector development, and we have today discussed how the county government can partner with IFC to attract private sector investment in agriculture and other sectors. Tugithie na mbere kurumirira kwambatira gwa thogora wa thitima riu kambuni imwe ni ciiranire gutambia thitima ya solar kuri makambuni oro ndumwe na iganda mathibitari nywiro cia maguta na honge ingi citiganite. Kambuni ya Davis and Shatleaf ni imwe ya kambuni iria itacoketie ikinya riri guku murugamiriri munene wa kambuni ino gitaro-ini kia Africa ya irathiro uria wekaine ta Norman Chege akiuga ati guikuruka gwa thogora wa thitima wa solar ni undu ukorwo kiarahura honge nyingi guku bururi-ini. Africa Mini Grids that is targeting this. Africa Mini Grids is an association of both the private sector, the government, and also other financiers that are coming together to see how they can electrify the unserved areas. We actually work with the people on the ground to identify these projects. We also look for financing because we have some financing partners whom we can, if the community can't be able to finance, we can bring a financier, then put the resources together, put up a project, then it's paid for a certain period of time. And then DNS sells about 30 megawatts of solar modules every year. Those are to the industries, those are to the mini grids, those are to the standalone systems. So the uptake is quite good. Solar is the way to go. Solar is going to contribute a lot to the national energy mix. Mwirori wa Calibration ya Kameme TV gwendere miarahuko mega hau niho tugwithiraniria Mohoro Gitau. Ni ngatho ni undu wa gwitikira gutucagura. Ni njitagwo Gicimo tugutaithanagia na wagaki. Ugie na muthenya mwega. Kameme TV, muthegi wa rũrĩrĩ.